Munene wa borithi Douglas KANJA na MURUNA wa DCI MOHAMMED AMIN ne mangathirie gwikinyia igoti-ini toria marathitwo niguo gucokia ciuria ciĩgiĩ ũnyitani mĩgwate wa mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ na kũrĩ arĩa matarĩ mararekererio maigĩtwo ũndũ ũrĩa kũhĩtũkĩra wakiri wao Paul Nyamodi merire igoti matikuruhanĩtio na njĩra o yothe. There are orders to produce. What you know so far is that there are two people who have not been produced. There is a person who was supposed to produce them, come before you. He's not here. To request to try and persuade this court that there's a mercenary formation that's abducting Kenyans, yes, is tantamount to claiming that Kenya is a failed state, which I reject. And I say there's no mercenary operating in this country. It's the security forces abducting Kenyans. Otherwise, the state should demonstrate the existence of a machinery formation in the very narrow space between the private and the public. Mwena wa thitango cira-inĩ ũyũ ũrĩa ũgũtongoragio nĩ wakiri Kalonzo Musyoka wĩrire igoti cira ũyũ ndũngĩthiĩ na mbere ĩrĩa ya matarĩ igoti-inĩ. Guoko na thutha wa kũheo ihinda agerie kũmakinyĩra mekinyie igoti-inĩ, wakiri wao Nyamodi erire igoti marĩ mũcemanio-inĩ wa bata mũnene wa ũgitĩri. I argue that they don't need more time. Enforced disappearances and abductions have been plaguing Kenyans since July. If it is investigations, the investigative authorities have had since July last year. They should be able, when they present themselves, to tell the court what exactly is happening in this country. Two abductees, Stambisi and Kevin Muvomi. Kevin was added as the 8th petitioner applicant, that they similarly also receive and get to know their liberty. This is why we are here. And we know it is not just the 8 now, but according to the Kenya Human Rights Commission, over 80, actually 82, have been abducted between July and now. Mũcirithania Mwamui akinyanĩirie kũheria ihinda rĩa thikũ 14 nĩguo mekinyie mbere igoti gũcokia ciuria ici. Wona akorwo ti ũguo matuire kĩoho nĩ ũndũ wa kwaga gũtĩa watho wa igoti. Hearing of the application on Monday, 27th January 2025 at 9:30 a.m. in open court/physical court. The attendance of the Inspector General of Police in person shall be required. Itua rĩrĩ rĩũkĩte o rĩrĩ mũcirithania wa igoti inene Jairus atuithanĩtie atĩ mũnene wa borithi no ahingũrĩrwo thitango kumana na ciĩko cia kwagarara watho iria itabanĩtio nĩ maabithaa a borithi marĩ wĩra-inĩ. Harĩ cira ũrĩa warĩ mũnene wa borithi Japheth Koome na rũhonge rwa borithi mathitangĩtwo na ũhũthĩri wa hinya mũkĩrũku hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z. Maya nĩ orĩire gĩkundi gĩa kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ kĩa Mount Kenya Jurists morĩtie igoti rĩa thĩ amwe ya atongoria thirikari-inĩ gwikinyia mbere yarĩo nĩguo kũheana ũtheri wa ũnyitani ũyũ wa mĩgwate kuona kumana na mĩario yao kĩng'ang'a-inĩ marĩ na ũmenyo wa kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũhũra wa Gunya.